Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane mwaheirwo roho cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitiro jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo mukunoria ndaho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo wanetwo maretwo maingi omundu no guorio wake ngogweta mukunoria tondo niwe unyonete kuria ndirakuneketwo urokire urangunura urekiro guorio mweru Jehova urotogira ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Jehova we mukunoria warorire kirinde tokuneketwo ni mehia na waganu moingi muno ugituma moroguo agikwa ni mehia maito gitukunoroko maine tigero we mukunoria ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Kihihiro-ini kia ngano ohetwo ni kigongona kia bari na kia shera tondu wi mukunoria ugikunoria Gideonia gitweka njamba nene akiruirira Isiraeli ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndaho yari kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Lazaro biriraine matuko maingi nginya kinunga arata na ndothe mamuthikire makihuruka mukunoria
nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ndĩgakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ndĩgakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia
twarĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ gĩtheru Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu, ona tũkenge mwarĩkia. Tũciarwo nĩ kĩgongona, tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru, matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ, metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ.
Jehova rekia kumbathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo kwa inegerete mukuri ajike urie kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndukandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga muno muno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesu witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka
gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Iguru nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie, mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, ruhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Miaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka irukĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Manene matitarĩka, maiyũrĩtwo nĩ hinya waku. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũoe
ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mwathani arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩndatinda na thayũ na nĩndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na thayũ wa Ngai ũgakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ hinya na ũnene wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩratungata Ngai ndĩtigĩrĩte mehia na thũrĩte mehia, na menyete thĩ ĩno twĩkuo tu gwa kahinda kanini. Thayũ na gĩkeno cigakorwo irekereirio nĩ Ngai na iheanĩtwo nĩ Ngai igũrũ rĩa ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ, wĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi, wĩra ũyũ menya wĩhokeirwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ũthurĩtwo nĩgetha tũkorwo tũgĩtungata Ngai hamwe nawe. Ngai agagwĩtĩkĩria na agakwĩhokera gũkorwo ũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Gũtiramakania kũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na gũtiramakania nginya ĩnji ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Ũguo nĩ gũthurwo thurĩtwo na ũkamũrwo ona ũkehokerwo maũndũ manene mũno nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ũmũthĩ nĩ twatinda twĩ mbica hanini tũnyitanĩte mũno, na ndĩrona andũ aingĩ nĩ mekũgeretie kũhũra thimũ, angĩ makandĩka message, na ti ũru kũhũra thimũ, na mũtiratũgia na mũtiratũthumbũra, na nĩ tũkenaga mũno mũno rĩrĩa mũrahũra thimũ. Ona twaga kuoya no twĩraga Ngai ũndũ, no tũkoiga ihinda rĩa kinya rĩa kwaranĩria no tũkwaranĩria. He kũndũ kũngĩ gũtabataranagia thimũ mũno, tondũ rũciũ twĩna ũtungata wĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, na nĩ kũbataraga andũ gũkorwo rĩngĩ mekeheri-inĩ mena makimeditate, nĩ tondũ ũngĩiga thimũ hakuhĩ mũno nĩ ũgũte focus mũno mũno, na tondũ ĩkoragwo arĩ o mbara, kaingĩ na kaingĩ nĩ tũigaga thimũ
nigetha twambe turwe mbara ĩrĩa tũgũtoria. Mwathani arogocwo. Na tondũ andũ a Ngai nĩ ũgĩ, nĩ njũĩ nĩ mũ understand. Ũmũthĩ nĩguo ndakora missed call nyingĩ mũno na andũ aingĩ mũno, na harĩa tuma na Reverend tũtingĩhotire kuoya thimũ, tũtingĩhotire gwĩka ũndũ, no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ta niĩ harĩa nyuma mũno nĩ njũĩ hoima handũ itangĩhotire gũ-communicate na andũ, no Ngai witũ no mũtugi. Na tondũ maandĩko moigaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma no wage thĩinĩ witũ. Ũguo nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ ũigue wĩhĩirio, no ũigue ta ũtarakena, no Ngai akũrathime na akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nigetha Ngai atũhe kĩambĩrĩria kĩega mũthenya wa ũmũthĩ, na twarane hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday, twetereire mũthenya wa rũciũ gũkĩe nigetha tũkorwo na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Twetereire rũciũ ningĩ tũnyitithanie na ũhoro wa ũtungata ũrĩa tũkoragwo naguo thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware. Na ũgĩtua gũka Kawangware ũkũingĩra ngari namba 46, bata nĩ umĩre stage soko kana Mũrango soko. Woimĩra hau wehũgũra na thutha nĩ ũkuona nyũmba nene ya grey yandĩkĩtwo Tumaini Plaza. Nĩ ũgũka kũu 4th floor, na woka 4th floor kũu nĩ ũgũtũkora tũgĩthaitha Ngai na tũkĩhoya Ngai. Tũtigakorwo kuo mathaa maingĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo na nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa wĩ kuo, ũguo tũgakorwo kuo o mathaa manyinyi mũno. Ũguo by thaa 4 ũngĩkorwo ũkinyĩte, nĩ ndĩretĩkia latest by thaa 7 tũgakorwo tũrĩkĩtie na andũ makoimagara, na tũgakorwo na igongona rĩrĩa Ngai witũ arekereirie. Nĩ tũgakorwo tũkĩhoera ciana, nĩ tũgakorwo tũkĩririkana, na nĩ ngamwĩra ũndũ ũcio ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Rekei tũhoe. Hinya waku Ngai nĩ mũingĩ, ona ũtorania waku nĩ mũingĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia mahinda maya, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata mahinda maya. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Theria ngoro cia athuri aya, theria meciria ma athuri aya, theria ngoro na meciria ma atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, arĩa wĩhokeire Ngai gũkorwo marĩ anyitĩrĩri na marĩ atirĩrĩri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe ũmehokeire gũkorwo meho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no mathurĩte na ũkametĩkĩria hena gĩtũmi Ngai. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai wakwa mwathani wakwa, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe matwĩroreire, kũrĩ andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria, kũrĩ andũ arĩa othe mwathani me thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tũĩ na nĩ tũmenyete kĩrĩa wohora nĩ wohora, kĩrĩa warathima nĩ warathima, kĩrĩa watheria nĩ watheria, tondũ thakame yaku yatheria gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩcokaga kũgĩa na gĩko. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani, reke hinya waku wonekane igũrũ ritũ. Rathima andũ aku mwathani arĩa tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ nao, rathima andũ aku mwathani arĩa makwĩhokete, arĩa mareruta kiugo gĩaku, mahe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Arĩa arĩ hĩndĩ me beginners kiugo-inĩ gĩaku na ũhonokio-inĩ waku, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, reke makũrakũre kĩroho, tondũ makũrakũra tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga, nĩ megũkũmenya mũno na nĩ megũtaũkwo mũno, na nĩ mekũmenya thĩ ĩno mekuo gwa kahinda kanini. Roho wa mwĩtĩo mwathani nĩ tondũ wa level ĩrĩa andũ marĩ, roho wa mwĩtĩo nĩ tondũ wa indo iria andũ menacio, roho wa mwĩtĩo nĩ tondũ wa ngumo na marĩtwa marĩa andũ menamo, twehererie thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twahoya kũnyiha nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya, twahoya tu twambarario nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twahitha ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Saitani ũrĩa wendaga kũnũha na ũrĩa wendaga gũthũkia, Jehova twĩtigithũkanĩtie nake nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũharaganĩtie mĩcemanio yothe ĩracemanio mũthenya na ũtukũ, nĩ diviners, nĩ arĩa mahoyaga mĩhianano,
na nĩ arĩa matwendagira maũndũ moru. Mibango yo marabanga nĩ ndamiharagania, cikaro maikarĩte nĩ ndaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie na marĩa ũguũragia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũiru ũrĩa wonanĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũru ũrĩa wonanĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mbara iria irathugundwo. Nĩ ngenagio nĩwe nĩ tondũ ndũhithaga mũndũ waku ndundu. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa macitongoretie, tondũ gĩkĩ kĩrĩrĩ no kĩrĩmenya na no kĩrĩtakwo ũkĩharagania no gĩũkĩrĩra ndundu cia andũ othe arĩa eki maũndũ ma wogogi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Twĩtigithũkanĩtie nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao nĩ tondũ wa wĩra waku. Twĩtigithũkanĩtie nginya na matũũra marĩa tumĩte na marĩa tũciarĩtwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩra waku. Ũguo ti aya tũtarĩ arũrĩra mekũnyarira na mekũnũha wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mwene hinya wothe. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno, ngĩhitha nginya ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wa igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũhotani nĩ waku Mwathani, ngĩtĩkia wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie na ngĩtĩkia wĩra ũyũ nĩwe ũĩ. Ithuĩ tũtingĩhota kũruta ũtatũhotithĩtie, tũtingĩhota kũhunjia kiugo gĩaku ũtatũhotithĩtie, tũtingĩhota kũbanga wĩra ũyũ ũtatũhete roho wa ũũgĩ, tondũ kũngĩethwo madigiri matingĩoneka, kũngĩethwo masters matingĩoneka, kũngĩethwo PhD matingĩoneka, no roho wa ũũgĩ nĩ ũkũrũgama na nĩ ũgũtigĩrĩra wĩra ũyũ, no ũtigĩrĩre andũ aya nĩ mohorwo arĩa mohetwo nĩ Saitani, ũtigĩrĩre arĩa arwaru nĩ mahona, ũtigĩrĩre arĩa matarĩ na hinya nĩ magĩa na hinya, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mohetwo nĩ mekuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtĩkĩtie ũhotani-inĩ waku na tũgetĩkia kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani tũrĩ moko-inĩ maku, twetia tha ciaku, twetia ũnene waku, twetia ũũgĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, roho wa kwĩhitha ũrĩa wĩhithanagia na andũ magĩtuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, roho wa ndĩrathĩ arĩa Daudi aririe ũhoro wao atĩ mũndũ ndĩrathĩ ndangĩtũrania nake thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Andũ arĩa ndĩrathĩ wĩra-inĩ ũyũ Mwathani Jehova Ngai kĩgongona kĩama, twĩtigithũkanĩtie nao na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, thamaka no ume kiugo gĩaku thutha kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, wĩ mũigua-tha mũnene wa nene. Nĩ njĩtĩkĩtie bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, andũ aitũ a bũrũri wa Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja me moko-inĩ maku, thĩ ĩno yothe nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ twĩtĩkĩtie mũgambo nĩ ũgũkinya thĩ yothe na nĩ ũgũkinyĩra arĩa matũiguaga na arĩa matũthikagĩrĩria, arĩa matũĩ na arĩa matatũĩ, na arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa meruo-inĩ nĩ rũgũthira, arĩa me mĩrimũ-inĩ nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twetia bĩba na gwĩtĩkĩrĩka igũrũ rĩa rĩera rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani-inĩ waku Mwathani, andũ aya nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku, nĩ ũkũmarũĩrĩra, nĩ ũkũmarĩrĩria, nĩ ũkũmahotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, we ũtatoragio nĩ mbara, we ũtahotagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, gatũrũme keriri, gatũrũme ka Ngai, nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia, nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagwĩtigĩra mũno we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Igũrũ nĩ rĩaku Ngai nĩ tondũ nĩkuo gĩturwa gĩaku kĩrĩ, nayo thĩ ĩno nĩyo magũrũ maku makinyangĩte, nĩ tondũ nĩguo ibuku rĩa Isaia rĩroiga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twenengerana moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio, nĩ twenengerana moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha,
we Ngai uyuirwo ni utugi ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki ni thengio Ngai we Ngai uri hinya ni thengio Ngai uri uhoti ni thengio Ngai uhotanaga twi moko-ini maku ndagika-ini na ithaa riri na ni tui we ni we Ngai witu Ngai wakwa mwathani wakwa turirikanire muthenya wa rucio igongona ria turi nario thiini wa itura ria Kawangware twarihitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno diviners irinyitanaga moko ikienda guthatia na kunuha twetigithukanitie nao mirango yo ndekira ithegi cia roho mutheru ndetiara ikakurangira mirango thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mokaga makienda kunuha na guthukia Jehova twetigithukanitie nao ndaria mwaki wa roho thiini wa kigongona-ini giki ndaria thakame yaku iria itikire mutharaba iguru ndetikia utungata wa muthenya wa rucio wi moko-ini maku to tutingihota ithuĩ tari hamwe na ithuĩ tutingihota utatuhotithitie ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru ritwa riaku rironeneha muno tũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe na gũtirĩ ũndũ tũrĩkaga tũtakũrĩtie kĩũria gũtirĩ ũndũ tũtiriumaganaga ũtatũhete rũtha ona tũtirĩeragia ũtatũhotithĩtie ritwa riaku rirotũgira Jehova nĩ twĩtigithũkanĩtie na bĩba iria irekagĩrĩrio nĩ andũ tũkeyohithania na bĩba ya gĩtĩ gĩa thamaki tondũ bĩba ĩno ndĩthiraga ya matu-inĩ no bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga ritwa rĩa Ngai witũ rirotũgira ritwa rĩa Ngai witũ rironeneha ritwa rĩa Ngai witũ rirotũgira muno ndambararia moko makwa na iguru muthamaki wa thamaki ndoiga wi mutheru na ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aria mumiranitie ngoro nao na aria turatungata tunyitanĩte nao aria aigua Ngai na aria mathikagira mathani 10 ma Ngai ndarekereria kirathimo giaku iguru riao aria mari bũrũri-inĩ wa nanja ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya ndamarigicĩria na wega waku no tugi waku mwathani ngĩtĩkia nĩ ũkũhotanĩra andũ aku nĩ twaingĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu twaingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta twaingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ya Aga Khan twaingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ ya MP Shah twaingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ya Nairobi West Ngai wakwa mwathani wakwa ona thibitarĩ ya Mata ona thibitarĩ ya Avenue na tondu ni ukoretwo kiaria turirikane mathibitarĩ macio ritwa riaku rirotũgira twanengera na arwaru aria mari kuo muthamaki wa thamaki na mathibitarĩ maria mangi mothe tutagwetete maria mari thiini wa matura maria maturigicĩirie ni kuri mathibitarĩ mari biacara-ini ni tondu wa ruo ruria rurithi Jehova Ngai kigongona kia mawaritie na mũgambo ũkoiga njarie kiugo iguru ria biacara ciothe ikoingĩrio thiini wa mathibitarĩ na tondu ni urithana ni uri uhoti garũrania maundu maya mwathani ni tondu ni uri hinya na ni uri tha ndacera mathibitarĩ-inĩ mothe Ngai wa iguru ngikwĩra biacara iria irĩ kuo ni tondu wa thĩna ũrĩa ũkorete andũ aku Jehova garũrania maundu maya ũhũthĩrie andũ aku maundu maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru na tondu Jesu muthamaki wa thamaki ni ũhotanaga ndanengera na arwaru arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ maya ndamanengera na guoko-inĩ gwaku Ngai na ndohora arĩa mohetwo nĩ ndaimono arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ĩno ya ndĩna nĩ ndamohora arĩa marĩ ndwari-inĩ cia kwĩgocithia wĩgocithie nao ũhonanĩtie nĩ tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti wĩkĩte maũndũ manene Ngai we nĩ ũrĩ ũhoti na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu muthamaki wa thamaki cera mathibitarĩ ma andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa woro-inĩ ĩno ona thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mwathani mabũrũri matiganĩte Jehova muthamaki wa thamaki thamakĩra mathibitarĩ maya wĩgocithie na wĩonanie reke hinya waku wonekane reke ũtugi waku wonekane kĩrĩa kĩhithanĩtio thĩinĩ wa mathibitarĩ Ngai wakwa mwathani wakwa rũgama nĩgetha ũrũĩrĩre andũ aku hũthĩria arĩa marwarĩte mũrigo mahũthĩrie mũtũrĩre na mũikarĩre umahonie no maringire kiama na waria Ngai kigongona kiama mari uthukumi-ini ihinda ria indo ici no rikwagirwo kiene ritwa ria Ngai witu rirotũgira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ni ndagũtĩĩa muno Ngai wa iguru ni ndagũtĩĩa muno we muthamaki wa thamaki ni ndagũtĩĩa muno we utacenjagia no tagarũrũkaga ni ndakwĩnyihiria muno we ũiyũirwo nĩ tha no tugi harũrũkĩra andũ aku arĩa marwarĩte na arĩa marĩ na mathĩna na nĩ kũrĩ angĩ marona mĩrimũ
makona otonga we Ngai wa iguru we thamakaga guku thi guothe no thamakaga thi no ni tondu ni yaku no thamaka matuini niwe nderekereria moko-ini maku nie ta ndungata na ngombo ya wira waku ngikwira cera mathibitari mothe thiini wa thi no wohore aria moetwo kuo ni mathiri wohore aria moetwo kuo ni tondu wa mbeca wonanie hinya wa mbeca ni ukinyite muthia hinya uria urathamaka ni wa kiugo giaku utoranie uria uronekana ni wa kiugo giaku unene uria turambararia ni wa kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia kana gikagaruruka kianageria kunyarirwo kianageria kugariuranio kianageria guikiri maria mai giki kiugo giaku kianageria guikio mwaki-ini giki kiugo giaku kianageria guikio marima-ini ma miruthi giki kiugo giaku no kianahotana na njira cia mithemba yothe uguo we Ngai utacenjagia we Ngai utahotagwo na we Ngai utagarurukaga ritwa riaku rironeneha muno we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witu we Ngai uhoti witu we Ngai kigongona kiama kiria gitacenjagia ona kana gikagaruruka ni wega Ngai kigongona gĩa thingu na ũtheru aria marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte nginya mbeca cia ndawa ndamanengera na moko-inĩ maku Mwathani honania nĩ tondũ nĩ honanagia Ngai ikira mĩĩrĩ ĩno hinya nĩ tondũ nĩ ũmĩkĩraga hinya ohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ Ngai mũno we Ngai mũtũra muoyo we mũthamaki wa thamaki thamakĩra wĩra ũyũ wa moko maku tondu nĩ wĩra wa moko maku mũrwaru nĩ wĩra wa moko maku wĩna mĩrimũ nĩ wĩra wa moko maku wĩna ndwari Jehova ũkanigetha wĩonanie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya we Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩ twakwambararia na tũiga wĩ mũtheru ũgocagwo gũkũ thĩ na ũkagocwo matu-inĩ nĩ ciũmbe iria i muoyo na thuri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe magaciturumithia magũrũ-inĩ maku magĩkũinagĩra magĩkũgathaga makiugaga hosana gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hosana gũthera mũrũ wa Daudi hosana we Ngai wĩ igũrũ mũno ũrotũgĩra gũkũ thĩ guothe na matu-inĩ nĩ twakwĩnyihĩria twĩrirĩirie ũhotani waku Ngai twĩrirĩirie hinya waku Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kũgĩte na mbara nyingĩ harũrũka nĩgetha mbara ithire thĩinĩ wa mĩciĩ na nĩgetha kanitha waku mũtheru ũrũgame arĩa mahikĩte mĩciĩ-inĩ itũ nĩ mathiĩte ogo-inĩ arĩa mahikanĩtie nĩ mathiĩte ogo-inĩ andũ othe Ngai nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru makaingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano makĩgeria kũnina arĩa metanĩtio nao arĩa mahikanĩtie na arĩa mahikĩte Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe mohoi wa mĩhianano tũkeyamũrania na mĩhianano yothe gũtekũmakania nĩ amamĩingĩrĩtie thĩinĩ wa mĩciĩ gũtekũmakania nĩ amamĩingĩrĩtie thĩinĩ wa makanitha gũtekũmakania nĩ amamĩingĩrĩtie thĩinĩ wa mabiacara-inĩ tondu we Ngai wĩhotanĩre no rũĩrĩre andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũharaganĩtie mahinya mothe ma ndaimono tũkaharagania magongona mothe ma Saitani gũtekũmakania marĩhĩirwo thogora ũrĩkũ gũtekũmakania marĩhĩirwo indo itari atĩa ta atĩ thakame yaku nĩ ĩraiganĩra mũtharaba-inĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ njiganu igongona rĩrĩ rĩrarutirwo mũthenya barigĩci rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu nĩrĩo igongona rĩrĩa rĩtĩkĩrĩku kũna Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ igongona rĩrĩa rĩtoranĩtie ũini-inĩ nĩ kuonekete ũhoi wa mĩhianano ũhunjia-inĩ nĩ kuonekete ũhoi wa mĩhianano ũtungata-inĩ nĩ kuonekete ũhoi wa mĩhianano no we Ngai nawe ndũcenjagia na nĩwe tũkũinamĩrĩra tuge wĩ mũtheru nĩwe tũkũrongoria Ngai wa igũrũ nĩwe tũkũnenehia we mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga ũtugi nĩwe ũheanaga ũtorania nĩ waku Mwathani ũkegocithia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku na ũgateithia andũ arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte na ũgateithia mũndũ ũrĩa mũthingu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki thamakĩra meciria maitũ thamakĩra ngoro citũ thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani ũmĩtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono ũmĩtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani na ũmĩtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani ũmĩtigithũkanie na roho
wa kwenda kuna maathani maku 10 nigetha twike hekalu njega na nyamure iria witaga hekalu yaku ritwa rĩaku rĩrotugira ritwa rĩaku rĩroneneha ndweiga moko-inĩ maku mwathani tugikwira hinya na onenene waku utorania ni waku Ngai wa iguru uhotani ni waku Ngai wa iguru twi moko-inĩ maku maundu-inĩ mothe tugikwira gutire Ngai ungi tukuinamirira bururi uri moko-inĩ maku bururi nduri moko-inĩ ma mundu uri bururi wi moko-inĩ maku Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thugundo ciothe irathondekwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩ tondũ wa bururi na tondũ wa itonga kana themi yaku nĩ twaciaragania na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu imamo na cikaro ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa bururi ũyũ mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa rũĩrĩra themi yaku rũĩrĩra arĩa matarĩ hinya rũĩrĩra tũkenga na arĩa matarĩ kĩene arĩa aigua Ngai na arĩa thaithi Ngai twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ gĩkeno twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũhotanaga tũkĩthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũgĩkwĩra ũririkane na ũtũranĩrie ririkana athuri arĩa makwendete na arĩa aigua Ngai ririkana atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa makwendete na arĩa aigua Ngai reke hinya waku wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha twĩ moko-inĩ maku mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga twaria nawe nĩ ũtũthikagĩrĩria twaringaringa mũrango gwaku nĩ ũtũhingũragĩra Jehova twakũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria na twakũhoya nĩ tũĩ nĩ ũtũheaga nĩ tondũ wĩ Ngai mũheani twakũria kĩũria twakũhoya nĩ ũcokagia mahoya maitũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twĩ harĩ we Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you. Kemenyai Kuitereiyo Mutireke otheri Mumurekere andu njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Mũiyũro wa maĩ maiyũrire thĩ Ruhu marĩa nana mahonokirio Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ Iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩtĩ Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩhonokie Ũira mũtheru ũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre Tigai gũtuĩka irukemenyai Mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie
ũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka ukĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka ukĩmenyai, ũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na tũrerwo nĩ mũini wa rwĩmbo tũtige gũtuĩka ithuĩ tũmenye Mwathani arogocwo, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Rũciũ nĩ tũrĩ na ũtungata kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kawangware. Hakiri ciakwa nĩ cigũthũkĩte Gathaithi. Kũrĩa Kawangware kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, na tũgetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na tũgakorwo tũgĩkinya kuo gĩthaa gĩa thaa 4, na ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũka wega. Nĩ twageria gũteng'erania mũno na ũhoro wa gũkorwo twĩ live, no rũciũ gũtihotekeka, no nĩ tũgakĩrecord maũndũ marĩa tũkahota kũrecord, na nĩgetha tũcoke tũkĩmaikie YouTube-inĩ. YouTube-inĩ yakwa, channel yakwa ya YouTube nĩ Bishop John Gĩthiri. Wĩtĩkĩre gũ-subscribe, na wetĩkĩra gũ-subscribe nĩ ndĩretĩkia nĩ ũrĩonaga ihunjio ciothe YouTube-inĩ, na ona rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra na thimũ yaku, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkũhũthĩra na nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Oho ona nyĩmbo icio ngĩenda gũciona iria ciĩho ciambĩte kũinĩka ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ ciĩ thĩinĩ wa Kĩgoco na Bishop John Gĩthiri. Ũguo waingĩra thĩinĩ wa YouTube search Kĩgoco na Bishop John Gĩthiri, nĩ ũgũcikora hau na nĩ ũgũgĩcithikĩrĩria wega, ciothe nĩ bange wega, na nginya irio na kodi ya skiza. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ũritũ gũkorwo ũgĩ-subscribe channel ya Bishop John Gĩthiri, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũgũteithia na nĩ egũgwĩka wega nĩ tondũ arĩa mata-subscribe-ĩte. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie, na hinya wothe nĩ wa Ngai, na ũtorania wothe nĩ wa Ngai. Kũrĩ ona wĩra ũrathiĩ na mbere gũkũ, ũkĩona gwĩ kaũndũ gũcenjetie, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ũndũ, tondũ kũrĩ ona tũwĩra tũritũ mũno tũrathiĩ na mbere, na ti tũwĩra, nĩ wĩra ũrĩa Ngai aheanĩte nĩgetha rĩu tũhote gũ-stabilize kĩwabici, no nginya tũkĩbange. Na rĩu nĩ hĩndĩ ndĩretĩkia wĩra nĩ hĩndĩ ũkwambĩrĩria, tondũ gatagatĩ-inĩ ga ciumia ici igĩrĩ tũhetwo cia gũtest mĩtambo ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Ihinda rĩkiuga rĩkinyanĩre, nĩ tũgũkorwo tũmenyete kũrĩa kwĩna thĩna, kũrĩa mĩtambo ĩtarĩ stable, kũrĩa gũtarĩ na hinya, nĩ tũgũkorwo tũmenyete, na no tũrakĩgeria gũthikĩrĩria kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, na kũrĩ ona njĩra iria ingĩ Ngai agĩtũheire ũgĩ tũrahũthĩra, na ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũka wega. Nĩ tũretĩkia ona andũ anyu arĩa marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru nĩ tũkũmakinyĩra. Nĩ tũretĩkia ona andũ anyu arĩa marĩ thĩinĩ wa itũra rĩa kaunti ya Naikuru, kaunti ya Eldoret nĩ tũkũmakinyĩra, arĩa marĩ kaunti namba 1 no tũkũmakinyĩra, na arĩa marĩ kaunti iria ciothe Ngai atwĩhokeire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũtirĩ handũ tũtegũkorwo tũgĩkinya harĩa Ngai witũ egwĩtĩkĩria kiugo gĩake gĩkorwo gĩkĩiguo na gĩkĩhunjio, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũhunjia Ngai ũyũ tũraga muoyo. Ti ihinda rĩa sarakasi TV-inĩ ĩno, ti ihinda rĩa gwetha gĩa kũrĩa na kũnyua, nĩ ihinda rĩa andũ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ njũĩ andũ meciria-inĩ ma andũ nĩ mamenyerete sarakasi, no ũguo tiguo. Reke tuone ũndũ ũngĩ, na tuone ũrutani na njĩra ĩngĩ, na tuone mũiguĩre wa kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩngĩ, gĩgũkũre we ũkombo-inĩ, tondũ gũtirĩ deliverance njega ta ya gũkũrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo Jesũ eraga Saitani nĩ kwandĩkĩtwo, ũguo kiugo nĩkĩo gĩtigĩragwo nĩ ndaimono. Nĩ tũhetwo hinya na wathani wa gũkĩhoera arwaru,
wa gukiarageria daimoni icio na guciruta thiini wa andu, no kiugo kia Ngai ni kiri hinya, kiugo kia Ngai ni kiri uhoti, kiugo kia Ngai ni kiri levo yakio, na levo ya kiugo kia Ngai gutiri mundu guoko guku gwakwa gutingikira levo ya kiugo kia Ngai. Uguo niguo ngwendaga kuga. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Mwi karibu sana ari othe mari mabũrũri-inĩ ma nanja, ona aria othe mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya, aria mari Theophilus TV na aria mari mwena-inĩ wa kindu gigwitwo YouTube na fan page. Ngai amurathime na ni amwendete, na ni wega wirage andu, ni wega wethe TV ino itu igwitwo Theophilus TV, to ni TV yaku. Mwathani arogocwo ugetiaga nayo niki ni yaku niki, to ni gutuma wohorwo, ni gutuma ohone, ni gutuma umenyane na Ngai, na ni ukurathimo na njira cia mithemba mingi muno. Na Saitani akorwo ni arabangite ni uguthira ndwithira, tondu ni ukumenyana na kiugo kia Ngai. Akorwo Saitani arakunengagiriria kamukwa ga kwĩita kaige thi, ni tondu hinya wa Ngai witu ni muingi, ndukwĩita na ndugukua. Okorwo Saitani arakuonetie haria uguthie kugura tutawa nigetha umerio thire, ndwithira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maroho maria uhuritwo namo, mahinya maria uikeirio, ni ndiretekia Jesu witu ni egugukura thiini wamo. Kungikinyanira kwina iheo ciaku ciohirwo, kwina maundu maku makundikirwo, kiugo kia Ngai ni gigukuohora na ni gigutuma uhunjie thi yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni ndiretekia ni tuthiite wega, na no tuguthii na mbere na guthoma kiugo kia Ngai na guthikiriria uria Ngai witu arenda. Na no nyende muno thimu-ini yakwa, tondu ni hindi turastabilize wabici wega, riu ni hindi turenda kubanga maundu mothe uria meguikara mari mega. Tutire turagea na namba ya SMS na tikwagengeaga, ni njui Ngai witu ni ekumiheana, tondu kuria ikiumaga ikiri okuo, na tondu ni njui Ngai ni egutuhotithia. No nginya tuthondeke undu umwe permanent kwa ihinda riri, nigetha twambe tu stabilize. Uguo he maundu tutangitengerera na he maundu tutangitengerera na tutangitengerania namo, tutambite guthondeka guku ground. Ngai amurathime muno, na ni njui no muguthii na mbere na gututhikiriria, na no muguthii na mbere na gutwirorera, na no muguthii na mbere na riri gukiririria haria hona wina hena thina ri, ona wahingurira channel ino itu wona ni ora ri, ira Ngai ni ndirenda channel ino haha mihoere. Mwathani arogocwo, mitanire mithaithanirire. Wakorwo nduri uthu na kiugo kia Ngai, wakorwo nduri muria ng'uru wira-ini wa Ngai, wakorwo nduri uiru wira-ini wa Ngai, ira Ngai ni ngwenda kuigua kiugo giaku, na to mutambo uyu ni wora, ona ni ngwenda kumenya wora niki, ni ngwenda gutwiria uhoro uyu wega. Uguo witikire kuoya mweke ucio wa kuhoya kwira Ngai ni thengio, na tondu Ngai ni wareka amenye Theophilus TV ikuo, na riu ni ora ningi githaa gia thaa 7, ni ora githaa gia thaa 3 uge ndikura ringi, nigetha tunyitanire na tuhuthanirie maundu maya, na ndiretekia Ngai witu ni egutuhotanira. Ti ihinda ritu ria kwigutha githuri, ona ti ihinda ria kwiyambararia, ona ti ihinda ria kiuga kionei, asa ni ihinda ria kwinyihia na kwambararia Ngai uyu, tondu Ngai uyu ni mutugi, na ti ihinda ria gutinda tukigutha social media-ini githuri, ni ihinda ria kwinyihiria Ngai, tondu ni ihinda riria mbara igukorwo ci nyingi, moritu megukorwo me maingi, wira ugukorwo wi muingi uria Ngai witu ati wihokeire. Mwathani arogocwo muno. Uguo Ngai amurathime na mwike wega, na aria matura mao tutakinyite ni turoka, na ndukaigue wina thina, na ndukaigue wina ruo. Ni tuguka na tutiroka gwika undu ungi, tutiroka kwendia indo maguta, turoka kwaria kiugo kia Ngai, turoka kwaria mugambo wa Ngai, turoka kuhunjia kiugo kia Ngai, na gitikuongererwo kana kirutarutwo. Mwathani arogocwo, gikwario uria mwene kio atarie, tondu nake ndacenjagia na ndagarurukaga. Ngai witu amurathime muno muno, muri athuri muri atumia, muri anake muri airitu na muri ciana cia ngenge, o haria muri na uria mureka ndagika-ini ino, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. No uria wina ruo aikarite uguo na ruo, no uria wina kihariri kana mamu wawe thibitari, brother yake kana sister yake thibitari, muthuri wake thibitari kana mutumia wake thibitari, mwana wake thibitari, Ngai to uria aturaga muoyo na Ngai uto ni mwihokeku, kieha kiu wina kio kirekie thitanguo ndembukangu. Ngai witu ni ahotanite, gitanda-ini kiu gikometwo ni aciarwaru,
hinya wa Ngai witũ nĩ mũkinyuho, na Ngai ũyũ nĩ ahotanĩte, na Ngai nĩ ekwĩgocithia na nĩ ekwĩonania nĩ tondũ nĩ arĩ ũhoti. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũgĩthaitha andũ kana rĩa gũtinda ũgĩthaitha Saitani, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ũcio nĩ ahotanaga na tondũ ũcio nĩ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ndĩrenda tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũtirĩ na screen ĩrĩa tũroraga nĩkĩo ũrona rĩngĩ na rĩngĩ nĩtũgũkorwo tũkĩhũthĩra thimũ tondũ gwĩ kũndũ kwambĩte gũkĩrutanio na wĩra ũyũ wothe githĩ to witũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, wĩra ũyũ wothe no witũ na no nginya tũkĩũrute, ũguo no nginya ũkabacia haha ũgathondeka haha nĩgetha ũkarĩkĩrĩria guothe na gwakorwo na setup ya maũndũ mothe nĩ gũkorwo ĩ njega kwa hinya wa Ngai, na wĩra ũrĩa ũtigarĩte twauhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na harĩa ũtigarĩrĩire na tondũ wĩhaga ĩkiumwo na wĩra ũritũhaga ũingĩhaga ũgĩthira, twauhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na arĩa maraũruta twatheria moko mao na thakame ya Jesu Kristo na twamahitha itu-inĩ rĩa wega wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo wona kwĩna changes kĩrĩa tũngĩka tũtirarũgamia ũndũ ona ũrĩkũ, atĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo tũgũthiĩ na mbere tũgecukĩcio ũrĩa hahana na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na mũtũrie tha-inĩ ciake. Ĩtĩkĩra tũingĩre hamwe nawe thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ kana ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa ũrĩa andũ maranjĩra nĩ marataũkwo, nĩ maranyita, nĩ marerirĩria ũndũ ũcio mũno na makanyotera ũndũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ingĩenda kũnyota kũu ũranyotera kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtigathire thĩinĩ waku na gũtikae kũrutwo nĩ Saitani. Saitani nĩwe ũninaga nyota wa mũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na amũrathime mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai, no tugi nĩ wa Ngai witũ. No nyende ndũkaigue thĩna tafadhali, ũmenyithie atĩrĩrĩ, Bishop Githiri we wĩ mũrata wakwa kana nĩ ngũĩ kana ndikũĩ wĩ mũrata wakwa, tondũ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Mũndũ wothe ũra support Theophilus TV nĩ mũrata wa Ngai. Arĩa mangĩkorwo makĩrũa nao rĩ nĩ thũ cia Ngai, no arata Ngai nĩ kũnyitanĩra manyitanagĩra mũrata na mũrata na magatwarana hamwe na ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩrĩ mwega. Ũmenyithie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩna na njĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania, njĩtagwo Gĩthiro wa Nding'ori, na gwitũ nĩ Gathanjĩ, na TV ĩno rĩ ĩranyitĩra wa chanona na gũkũ nĩ njega, na ndũkoige kũu guothe uga gwaku kũrĩ ũrĩ, tondũ wahota kũhenania ũtakĩũĩ nĩ ibara ona kĩ, na ndũĩ mũndũ ũcio wĩ mwena wa mũhuro arerorera channel ĩrĩkũ. Akorwo nĩwe uga nĩ niĩ na ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo na gũkũ gwakwa rĩ nĩ ĩranyita. Mwathani arogocwo na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tũgũcoka tũgĩe na ihoya nĩ tondũ wa ciana, tondũ ciana nĩ njohe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekuohora ciana citũ. Nĩ ciohetwo rebi-inĩ, cikohwo ndawa-inĩ cia kũrebia na maũndũ-inĩ matiganĩte, na tondũ tungata ũyũ no tũgũthiĩ na mbere naguo, nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ na Ngai witũ nĩ egũkĩhotana na nĩ egwĩka maũndũ manene maũndũ-inĩ mothe, na ciana ikohwo nginya mawĩra makaga, maruo makaingĩha, gũkahana rĩu ona gũkirĩte gũtiramenyeka nĩ atĩa. No rekei ndĩmwĩre, muona twehoka Ngai, mbara ĩrĩa Ngai witũ egũtũrũĩrĩra nĩ njũĩ nĩ mbara nene, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na God bless you. Tũhe rwĩmbo nĩgetha tũguũrie kiugo kĩa Ngai, na ũndirikanio haha YouTube-inĩ kana fan page-inĩ harĩa tũrakinyĩte mũthenya wa ira na tũrathoma ha. Ngai akũrathime. Ndaigĩnĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya.
irikanira uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru magathukia maundu mundu akeyundu uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka. Menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire. Ndona andu ni mageria muno kwandika message kuria mari na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe na ndona ni tugutwarana na ni wega guthoma message nini tu. Bishop Githiri naitwa Bogua niko Kawangware hapo Kongo, channel iko sawa niombe mwathani arogocwo muno. Njitagwo Miri ndi Kahawa Wendani na gwakwa ikiria ni Miri mwathani arogocwo muno. Uga gwaku ikiria tondu nitukwenda kumenya hau hangiri yagite gukorwo ikiria niki. Mundu gwitwo Samuel Jenga na kupata vizuri ndi mwana wa Kikuyu Muguga. Tagwa Wanyakio ndi wa Ngigi iko sawa mwathani arogocwo. Mwalimu from Kamae Marengeta ukoiga we well tuned. Ngai akurathime muno na gwike wega. Nditagwo Gacu nditagwo Gacugu James Dekiselian. Ngai akurathime muno Gacugu. Message ni irora na iraingira nyingi na Ngai witu amurathime na mwike wega. Mundu witwo praise God Bishop pray for watching the Philas TV. Fiesta time Decoda Pang 479 Margaret kutoka Gikomba oyo Gikomba na aratunyitira 479 na tikuga tonera nyitira 479 kundu guothe ni kwira nyitira guko ni Gikomba uguo mwena wa Gikomba 479 mwena-ini wa Pang ni gukorwo ikinyita wega. Margaret niguo tumenyithie ari mwena wa Gikomba. Ngai amurathime muno na mwike wega na Ngai amutoranirie maundu-ini mothe. Ngai akumio ndi Gikambura. Ngai akumio Bishop ndirathikiriria ndi Gikambura na nijetereire kiugo njigwe Wangari wa Mburu aroiga Wangari was Mburu ngwiciria ni kuhitia akwenda kwandika Wangari wa Mburu. Ngai akurathime muno wi mwena wa Gikambura ngwiciria na guku mwena wa Kikuyu na kugurorete ndĩira-inĩ icio kati na kũu hihi Esther Jerry wĩ Kawangware nĩtũrakuona na Ngai witũ amũrathime muno na mwĩke wega na mũtoranirie nĩ wega muno o kũrĩa ratũnyitĩra ũrĩ nĩndĩretĩkia hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku na ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku
maũndũ-inĩ mothe, na no kũrĩ makiraga makora no maratuona na magathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na timu yothe ĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ timu yothe ĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa Theophilus TV. nĩ wega mũririkanage ona inyuĩ mwĩ mahoya-inĩ na mũrĩ ũtungata-inĩ, no kũrĩ andũ manyitanaga moko, nĩ kũrĩ andũ mehĩtire ona he mũini warĩ ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua muhe rwathiaga atĩa, nĩ rũrora no nĩ rũgũka to ti rwĩmbo rwa kũra, nĩ rwĩmbo njũĩ. Ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua mũhenania ũcio na rũthiaga ũguo, rũra no rũgũka wega na handũ ha gũkĩng'ung'ua thaa ici rĩ, na nĩ ngũrũririkana rĩ gũkĩina moigire matingĩrĩa na matingĩnyua, mũhenania atambĩtwo mũtharaba-inĩ, ũcio mũhenania atanyitĩtwo, Mwathani arogocwo. Na mehĩtagĩra nginya Paũlũ, mehĩtagĩra nginya Jesu Kristo, no hinya wa Ngai witũ no wonekanire, na ũtũrania wa Ngai witũ no wonekanire. Nĩ ndona andũ nĩ macokia kĩũria gĩakwa gĩa kũnjĩra harĩa tũrĩ na harĩa tũkinyĩte, na manjĩra twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio thĩinĩ wa chapter kũrĩa kugĩte twĩ chapter 6, nĩ kũrĩ woiga twĩ thĩinĩ wa chapter 10, na ndĩretĩkia tũkwambĩrĩria chapter 10 na tũkwambĩrĩria chapter twĩ thĩinĩ wa chapter 10 nĩ tũthome chapter 9, 10, 11 tũikũrũkie ũguo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, nĩgetha rĩrĩ rũciũ rĩ nĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa reference ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, na tũroigire atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tũrenda rĩ nĩ kũgĩa na ũũgĩ na ũmenyo wa mahinda marĩa tũrĩ, tũkĩguũrĩrio ũrathi wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli na mũndũ ũgwĩtwo Johana. Mwathani arogocwo mũno. Ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio rĩ nĩ nginya tũũthome na tũũmenye hamwe nawe, na ũririkane atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũkũririkania nĩ kũrĩ na maũndũ twĩkĩrĩte star thĩinĩ wa mabuku-inĩ marĩa tũthomete, kana thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa tũthomete. Maũndũ maya hihi ndiũĩ kana we nĩ ũramaririkana, ndiũĩ kana hihi we nĩ ũrekĩra star harĩa ndakwĩra ĩkĩra star, nĩ tũkarora ũhoro wa ũthamaki, ĩkĩra star, nĩ tũkarora, nĩ tũkamenya ũhoro wa karũhĩa karĩa koimĩrĩire haha, na nĩ ũkũnjĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ ũhoro wa karũhĩa gaka koimĩrĩire haha, ĩkĩra star, na nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa maũndũ matiganĩte nĩgetha tũmenye tũrĩ thĩinĩ wa level ya ũthamaki ũrĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Nĩ njũĩ ta rĩu andũ aingĩ mangĩũrio rĩ mangiuga twĩ level-inĩ ya ũthamaki wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Level ya ũthamaki wa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũthamaki wa bũrũri witũ, na nĩ mũthamaki witũ wa bũrũri, na nĩwe wĩ wabici ndagĩka-inĩ ĩno. Nayo thĩ ya kĩroho rĩ twĩ level-inĩ ĩrĩkũ, tũrĩ ũthamaki-inĩ ũrĩkũ? Mwathani arogocwo, tondũ maũndũ macio mothe no nginya tũgĩkorwo tũkĩmenya na tũgĩtaũkwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Hena handũ njĩrirwo nĩ andũ hanini, njokere hanini na andũ megũkĩra 5 nĩ ndĩmathikagĩrĩria. Hena handũ rĩrĩ njĩrirwo njokere thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 kamũra-inĩ ga 3, na nĩ ngũcokera, na andũ acio manjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa ndĩrataũkagwo rĩ tiguo ndaũkĩtwo rĩu, na ũrĩa ndĩramenya rĩ tiguo ndĩramenyete rĩ, ndona maũndũ mothe rĩ tarĩ o ma kawaida. Ndĩrona gwatuĩka kwĩ biacara na gũkũ rĩ tambatie gũteng'era kuo, gwatuĩka nĩ kwĩrũ rĩ gũteng'era kuo, gwatuĩka nĩ mboco cia Noe rĩ ũgateng'era Noe-inĩ, gwatuĩka nĩ ũcũrũ wa mũkio rĩ ũgateng'era ũcũrũ-inĩ. No rĩu rĩ andũ nĩ maroka magĩkũranaga, ũguo ti mĩeke yothe ĩrahingũrwo nĩ Ngai, ũguo ti mĩeke yothe ĩrarekererio nĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ na mĩeke ĩrarekererio nĩ ndaimono nĩgetha ndaimono ciĩgocithie na ũthamaki wacio ũgacĩre. Na maandĩko nĩ moigĩte atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ nginya ona andũ arĩa athingu mangĩrekererio moko-inĩ ma ndamathia na ĩhane ta ĩramatoria. Na ũhoro ũcio tũtikũwona haha kũguũrĩrio-inĩ, na tũtikũwona o thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩgetha ũtaũkwo wega. Na nĩ tũkũheo reference ya kiugo kĩa Ngai tũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩrahana ta ĩramatoria rĩ, ĩramatoria nĩkĩ? Nĩ tondũ wa andũ aya kwaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ tondũ wa andũ aya athingu kũrekererio nĩgetha makũrane ũhoro wa Ngai wao na Ngai ũrĩa matũrĩte maragia ũhoro wao. Mwathani arogocwo. Na ĩkamehia atĩa, ĩkameka atĩa?
mwathani agocwo muno maundu macio mothe turaria ri tutikwaria muhuhuto tutikwaria maundu twirite ithui ene ngwenda nigetha riri na no hari mundu njirire ndaretikirite ndarakinyite kiugo kiria huthirire nie ndirakinyite refoini ya guthoma kiugo thiini ibuku ria kuguririo kana Danieli tondu ndirathomaga ngaigua guoya ndamwira ritiri guoya tondu nirio rituheaga reference ya matuini mwathani arogocwo na reference ya Jesu ri hakuhi guka bwana asifiwe nyonaga ringi kwi mucemanio ona kwa nyuiri-ini kana ona ringi wina ageni mwaritie marakinya thaa 8 by thaa 8 metha ikoragwo yaritwo wega buffet gakorwo haririirio wega riu andu maikaragwo makiroraga matigeti no acio mekuga ni thaa 8 githian ko ng'ania ndari hau acio mekuga ni thaa 8 ni thaa 8 hindi ni muko mukimenya ithaa riria mugeni araingira no ithaa riria mugeni uyu twetereire tutiui na gutire mundu uri ui mwathani arogocwo muno ginya ona araika aria me iguru matiui ona Jesu mwana wa Ngai ndoi tondu nake niguo kiugite thiini wa maandiko-ini make matheru mwathani arogocwo muno kiria twikaga ri ni guthigiriria atiriri tondu ni oririo ni arutwo ake akiuga ni mukona riria mukona imenyithia uria itari na uria ihana na imenyithia ici ri tuguciona thiini wa ibuku-ini ririku nigetha tumenye atiriri ni kimenyithia kiriku tondu wi mundu muge na wi mundu muthomu ri na wi mundu muhonoku ri tatiga guthikagiria tu oimenyithia cia chema ni kuria mahiga mararutwo magwaka kanitha tatiga guthikagiria kirira tu ogiace turesara wanyu agikwira tigetie ceci ya bia cigana no tigetie taithia mbeca cigana na mwaka ucio ungi warutite cigana tathikiriria mugambo wa Ngai wa Jesu muriithi na Jesu mukuri agikuruta uhoro wi thiini muno agikwira science iria ihingite na iria itahingite ni iriku morathi maria mahingite ni mariku na maria matahingite ni mariku tondu wathikiriria chairman muno na maturesera muno ri ugukorwo wi harakati ni cia guthie gwika maundu matakiri na kiria no twatuiria kiugo kia Ngai witu ni egututaurira na ni egutuma tutagukwo ni ihinda ririku turi ni uthamaki-ini uriku turi thiini waguo nigetha twihariririe nie nawe ni tondu wa guka kwa muru wa Ngai mwathani arogocwo muno mehia ri matingituma utaukwo guka kwa Jesu Kristo kwi hakuhi waganu ri uhoi wa mihianano ri acio matingireka umenye guka kwa Jesu Kristo kwi hakuhi mwathani arogocwo muno ari na ri ithe witu endwa akwa andu aria turatungata nao mahoi-ini ma hwai-ini rekei twitikie Ngai na tweterere Ngai tareke njokere kamureni kau ga gatatu hingie wendo wa ndungata ici cia baba na ni ndonire mutwe umwe wayo ta wanaringwo iringa ria kiurago na iringwo riu riaguo riu ria kiurago rikahona nakio kirindi giothe giathi gikimirumirira kigegete niyo uhoro ucio wa gukirumirira kigegetio niyo niguo thure cio mekunjira niguo ramamakirie uguo ni turumagirira mahuthire kiugo atiri muthuri umwe uma muge muno uguo ni turumagirira kindu kibuthu tutekumenya uguo ni turumagirira mundu urorete gutorio ni mbara tutekumenya uguo ni tumaga thutha mundu murume tutoi ni murume uguo ni tumaga thutha mundu tari muitiririe maguta no tari mwite ni Ngai tutekumenya tugwika atia nigetha tutaukwo tugwika atia nigetha tutaukwo turabatara guthie itura-ini ria maru na ritigakunogie witane iguru uthaithe Ngai uria wonaga hitho-ini Ngai ni egukuhe revelation ya maundu mothe maria mahithitwo nginya ni ithu ahunjia maria mahithitwo ona thiini wa makanitha-ini maria Ngai ehokeire moko-ini maitu Ngai ni egukuhe uguurio na Ngai ni egukuhe utauku na ni ukuona mwanjiririe atiri haiya uguo na tondu turumagirira kiahuthira kigongona gia Theophilus uguo tondu turumagirira kigongona gia Theophilus tugegete haya gukorwo
hena ũndũ ũguo tondũ tũrũmagĩrĩra igongona fulani cia gũkorwo makĩaria na moiga atĩrĩ mũthenya mũna-rĩ niĩ ngĩona ũndũ mũna na kĩroto kĩu nĩ nyandĩkĩte kanitha mũna ũrĩa thomaga. Mũthenya ũngĩ-rĩ mũtumia wakwa akĩrota kĩroto kĩna na mũthuri ũcio arutĩra mũtumia wake oiga atĩrĩrĩ, na my wife bishop nĩ kwenda gũkwĩra ona ũmũririkane mũno mahoya-inĩ tondũ nĩ ndirima, nĩ andũ arĩa maragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto, na nĩ ohĩgĩte mũno tondũ nĩ erutĩte kũhithaga iroto ciake na aranjĩra ũndũ ũcio erutĩte o haha kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ tene arotaga agathiĩ akoiga na andũ arĩa ararota nao-rĩ na andũ arĩa ararĩrio nao-rĩ nĩo arathi kwĩra ndarota atĩrĩrĩ, haha kĩgongona-inĩ kĩanyu-rĩ hena irima rĩna sewage. Mũhunjia akamenya nĩ niĩ njĩkĩrĩte sewage haha, akagũthwo akarutwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo andũ nĩ mathiĩte makĩmenyaga na magĩtaũkagwo na ũkamenya kĩroto kĩrĩa ũbatiĩ kwaria, kĩrĩa rĩngĩ ũkĩbatiĩ gũciana ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ũrĩa muumĩranĩtie ngoro nake, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio, mũgakĩaria na mũgagĩciana mũgakĩhoya, na ti iroto ciothe itaũragwo ũguo andũ mangĩciria, tondũ Danieli ndataũrire kĩroto kĩa mũthamaki Nebukadnezaru atahoete. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega manjĩra ngĩcokera kamũrĩ-inĩ kau githĩ ndiagĩcokera brethren, na githĩ mũtiakĩiganĩra. Tareke njokere rĩngĩ, na nĩ ndonire mũtwe ũmwe wayo ta wanaringwo iringa rĩa kĩũrago, na nĩ ngoragwo na nganja na mũndũ ng'ania, nĩ ngoragwo na nganja na gĩkundi fulani. Ũguo andũ atogũkorwo nĩ kũninwo maraninwo, maya gũkorwo nĩo me kaũti-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, no tũtiramenya. Twaya gũkorwo hihi tũroima andũ matarĩ atĩĩkanu gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thutha tũtekũmenya. Ũhoro ũyũ-rĩ no wage kũigua handũ hangĩ we, no Ngai witũ no mwĩhokeku, na iringwo rĩu rĩaguo rĩa kĩũrago rĩkahona, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩathi gĩkĩmĩrũmĩrĩra kĩgegete nĩyo. Kamũra-inĩ ga kana, na nĩ agathathayagia ndamathia nĩ ũndũ nĩ yahete nyamũ ĩyo wathani wayo, ona nyamũ ĩyo nayo gĩkamĩthathaia gĩkoiga, nũ ũtariĩ ta nyamũ ĩno, nũ ũngĩhota kũrũa nayo. Roho wa mwĩgatho githĩ nduona nĩ wonekana, roho wa mwĩtĩo githĩ nduona nĩ wonekana. Githĩ ndwaririkana ona Goliath akĩũria nũ ũngĩhota kũrũa nake Isiraeli, na gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, narĩ Mũfilisti, na Mũfilisti nĩ kuuga andũ arĩa matagimaraga, andũ arĩa mataruaga. Ke twarie gĩkũyũ kĩrĩa gĩgũtaũkĩka, tondũ andũ nĩ mahonokire mũno matiendaga kũhũthĩra ciugo imwe, na nĩ wega tũrĩ ahonoku. Mwathani arogocwo ariũ na ithe witũ, nĩ andũ arĩa mataruaga. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nayo ĩkĩhea kanua karagia maũndũ ma mwĩgerero na irumi cia kũruma Ngai. Githĩ ndũraigua? Na irumi cia kũruma ũ? Cia kũruma Ngai. Na ĩkĩheo rũtha yathanage mĩeri 42, 24 months. Na no tũgũcoka tũrore handũ haha 24 months, tũrore handũ hangĩ. Ũguo na hau nĩ ndĩrariganĩirwo nĩ gũkwĩra ona ho wĩkĩre ga star, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia. Ĩgĩgĩtumũra kanua kayo ĩrumage Ngai, ĩrumage rĩtwa rĩake ona gĩikaro gĩake, na nĩkĩo arĩa matũũraga igũrũ. Mwathani arogocwo. Ĩkaruma Ngai. Nĩ kũrĩ andũ meraga andũ atĩrĩrĩ, mimi siwezi enda kanisa. Nĩwona macini ĩno yakwa nĩyo kanitha yakwa. Nĩwona kĩganda gĩkĩ gĩakwa nĩkĩo kanitha gakwa. Nĩwona ũtonga ũyũ wakwa nĩguo kanitha wakwa. Ka Ngai ũcio wanyu korwo nĩ aheanaga-rĩ, kaya kĩagĩte gũkũhe nĩkĩ ũgoka kũnyinamĩrĩra niĩ ngũhe wĩra? Githĩ wĩra ũyũ wakwa tiguo Ngai yakwa? Githĩ ũtonga ũyũ wakwa tiguo Ngai yakwa? Githĩ kĩganda gĩkĩ tikĩo Ngai yakwa? Mwathani arogocwo. Na we tondũ nĩũrakiuga nĩ wĩtĩkĩtie Ngai mũtũũra muoyo-rĩ, agĩte gũkũhe wĩra nĩkĩ? Niĩ akahe marĩtwa ma mwĩgerero ma kũruma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ roho wa mwĩtĩo ũkũrekererio thĩ, na kwĩ hĩndĩ roho wa mwĩtĩo ũrarekereirio, no rĩu nĩ ũnyihanyihĩte, na ndũnyihĩte mũno, ũnyihĩte na kĩndũ 17%, tondũ korona nĩ ĩrainainirie itonga, ĩrainainia thĩni, ĩrainainia thamaki, na bado maroneka ningĩ ta marathi makĩriganagĩrwo tondũ mũndũ wa thĩ nĩ wa kũriganĩrwo. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ rĩrĩ biacara yarĩ igũrũ mũno igekĩrĩrwo gũkĩra Ngai, na biacara ici andũ mararuta-rĩ, maragĩraga indo mabũrũri matiganĩte, no ũgakoraga thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ maya-rĩ, kũu ũrathiĩ kũgũra indo-rĩ, nĩ kwa hoi mĩhianano, nginya mũkanyũrũragio, nginya mũkametigĩraga. Mwathani arogocwo. Ngai arona atĩ ndaga kũruta andũ akwa nĩ niĩ ndĩmatũũragia-rĩ, matingĩmenya na matingĩtaũkwo. Na ndĩroiga biacara ihingwo nĩ irutwo biũ,
nĩ irutwo biũ ciarutagwo nginya hĩndĩ ya Jesu Kristo. Ngai witũ arotuteithia mũno. Wona Jesu akiuga nĩ ũhũthũ, kiugo gĩtathomagwo mũno makanitha-inĩ, kwanja kuma gĩthaa gĩa thaa ithano kiugo kĩu gĩtingĩthomwo, tondũ nĩrĩo itonga ikinyaga kanitha-inĩ. Atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Waririkana wĩ gĩtonga na nĩ ũraitire mahiga kanitha na nĩ werwo ndũkona ũthamaki wa Ngai, kĩu gĩtingĩthomwo nĩ mũhunjia. Ngai witũ na nĩ ekũingatwo kanitha, tondũ nĩ ambĩrĩria gũtema athuri na atumia arĩa metagwo gatha thĩinĩ, kana arĩa metagwo ũrĩa magĩtagwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu, na nĩo manyitĩrĩire kanitha, nĩo mamenyaga mũhunjia ararĩa kĩ na aranyua kĩ, nĩo matiaragĩrio, matiendaga kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. No rĩu haha nĩ hega-ĩ, nĩ ngũkwĩrĩra-ĩ na nĩ ũkũigua-ĩ, wakorwo mũthĩni wakorwo wĩ gĩtonga-ĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ Jesu woigi na nĩ kiugo gĩake, na gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa mũrũ wa Ngai kĩngĩcenjia. Kwanja kĩu kĩoimĩte kanua-inĩ gake, gĩtioimĩte kanua-inĩ ka anabii, ona gĩtioimĩte kanua-inĩ ga atũmwo kana arutwo, kĩoimire kanua-inĩ ka mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda na tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 na 11 tũthome ũguo tũrĩkie, nĩgetha rĩrĩ tũcoke tũthiĩ reference ĩyo ĩngĩ twakorwo nĩ tũkũhota na twakorwo mathaa nĩ megũtwĩtĩkĩria ya thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli 7. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩrona time hatarĩ, twatigia ndagĩka nyinyi, reke tũthome tũtigane na rwĩmbo ndagĩka-inĩ ĩno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndamwĩra tũkwambĩrĩria kamũra-inĩ ga kenda, na nĩho ndĩramwĩrire mwĩnyite gũtũ, na nĩ mũrenyitire, andũ a Ngai nĩ mũrenyitire gũtũ gũkũ. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue. Mwathani arogocwo. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ agĩke atĩa, nĩ akĩigue. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngoja kidogo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue. Haya. Ona he handũ hangĩ tũgũthoma, ũngĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio kĩambĩrĩria. Okorwo he mũndũ ũrĩ na mũndũ ũrĩa wa kũigua nĩ akĩigue, mũndũ ũrĩ gũtũ nĩ akĩigua, na nĩ ũkũigua handũ hangĩ tũkwĩrwo haha nĩ ha ũũgĩ. Mũndũ ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ akĩigue, ũrĩa roho arera makanitha. Ũguo kwĩ handũ hegũkinya nginya makanitha marĩrio. Mwathani arogocwo. Na haha nake nĩ mũndũ wiki, tondũ matua nĩ maku. Akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ wĩ wiki haha, haha ona ndũrĩ na nyũmba yaku, haha ona ndũrĩ na mũtumia waku, haha ona ndũrĩ na mwana waku ũrĩa wendete, mwana ũrĩa ũtũmaga wĩtĩye, mũtumia ũrĩa ũtũmaga wĩtĩye na mũthuri ũrĩa ũtũmaga wĩtĩye. We akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ kũigua nĩ akĩigue. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa gũtahwo nĩ maũndũ maya ma thĩ, maũndũ maya ma mwĩgerero, maũndũ maya ma kũrũmĩrĩra ndamathia, nĩgetha wone gĩa kũrĩa no nyue. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aroheo ũgooci. Mũndũ wa gũtahwo, mũndũ angĩkorwo nĩ wa gũtahwo nĩ egũtahwo athiĩ. Mũndũ wa kũũragana na rũhiũ ndarĩ hingo atakoragwo nake na rũhiũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria, haha ũnyite mũno, hau nĩho harĩonekaga kĩ, ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio. Hahi ũhoro wa mũndũ gũkirĩrĩria rũhiũ rĩ, arutwo a Jesu Kristo mambirwo atĩa mũtharaba igũrũ, mini moragirwo atĩa. Jesu ambwo mũtharaba igũrũ rĩ, o arutwo ake rĩ mathĩnĩkire atĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria wega. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Tareke tũheo rwĩmbo rũu Jesu arĩkia kwambwo, nĩgetha ũrũthikĩrĩrie wega na ũrũrore wega na dimension ciothe, ũrore kana hihi we nĩ ũkũũmĩrĩria maũndũ mamwe ma macio, kana hihi no ũhote gwĩtĩkia maũndũ mamwe, no ũhote gwĩtĩkĩra maruo macio. Na ũririkane atĩrĩrĩ, Stephen wahũrirwo na mahiga, agũthwo ihiga rĩrĩ akarũthĩrĩria igũrũ, akona rĩhingũkĩte, akiuga rĩho rĩrĩ akagũthwo na rĩngĩ akona gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Ngai. Na rĩrĩ kiugo kĩratwĩra atĩa, hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre
ona wĩtĩkio. Na ũhoro ũcio nĩ ũcokeretwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia, nĩ warĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, na no tũkũwona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Take tũheo rwĩmbo rũu ndagĩka nyinyi nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga 11. Swarikia kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momireirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Githĩ ndwakĩigua arutwo Jesũ maruo-inĩ marĩa magereire? Nĩho haroria atĩrĩrĩ, hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre ona wĩtĩkio wao. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio wa arutwo rĩ, githĩ nduonekanire? Gũkirĩrĩria kwao na gũthĩnĩka kũrĩa mathĩnĩkire nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ rĩ, githĩ gũtionekanire? Ĩ niĩ nawe rĩ, no tũkirĩrĩrie ũndũ-inĩ ũyũ, no tũũmĩrĩrie mbara ici nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo hau rũgongo haroiga atĩrĩrĩ, akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ rĩ, nĩ akĩigue. Kũigua nĩ akĩigue. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩ ti rũgendo rũhũthũ, nĩ rũgendo rũritũ. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga 11. Ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ, nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme, na kwaria yaragia ta ndamathia. Nĩ wathikĩrĩria wega? Na twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13:11. Ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ, nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme, na kwaria yaragia ta ndamathia. Mwathani arogocwo. Johana rĩ, arĩ o kũguũrĩrio-inĩ rĩ, tondũ ũyũ nĩ ũguũrio rĩ, na ici nĩ cioneki arona rĩ, nĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ, na nyamũ ĩno rĩ ĩna hĩa igĩrĩ ta gatũrũme. Hĩa irũgamagĩrĩra kĩ? Rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Mwathani arogocwo. Na kwaria rĩ, yaragia ta ndamathia. Ũguo nĩ kuga nyamũ ĩno na ĩna hĩa ici igĩrĩ rĩ, ũthamaki wayo nĩ ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũmenya. Na ĩyo nĩyo ĩgathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ ho. Haha nĩho andũ aingĩ matataũkagwo na matanyitaga. Tathomaga kahora nĩgetha ũgataũkwo atĩ ĩyo nĩyo ĩgathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ ho. Nĩtwanyitanĩra. Na nĩĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere, o ĩyo yahonete, na hau ũkururĩre, iringwo rĩayo rĩa kĩũrago. Githĩ ndwacoka harĩa? Githĩ ndwacoka haha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio? Mwathani arogocwo. Tareke njokere rĩngĩ nĩgetha andũ aya Ngai manyite na mataũkwo. Na ngũcokera kamũra-inĩ ga 11, na tũgũthiĩ kahora kahora, tondũ nĩ wega tũrikĩre na nĩ wega tũnyite, na tũkaba tũthome kamũra-inĩ kamwe no gakorwo karĩ ũteithio nĩgetha ũtigae kũhĩngĩka nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na Kũguũrĩrio. Mwathani arogocwo. Na ndĩrakwĩrire nĩ tũkũrĩthoma kahora na tũrĩnyite wega mũno, na tũtaũkwo nĩ mothamaki marĩa marĩ thĩ, tũtaũkwo nĩ mahinda, tũtaũkwo nĩ mathaa, tũtaũkwo nĩ imera, tũtaũkwo nĩ mabũrũri, na tũtaũkwo nĩ mothamaki. Tondũ gũtirĩ mothamaki mageni maroka thĩ Jesũ akĩgĩra kanitha. Mothamaki marĩa mararia ũhoro wamo nĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Mothamaki marĩa maratwatha mahinya ma nyamũ ici nĩ ũgũtaũkwo. Hĩa ici cia ũthamaki, rũhĩa rũrũ to rũhĩa rũrũgamagĩrĩra ũthamaki, nĩ ũkũnyita nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũcio. Mwathani arogocwo. Ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ, nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta gatũrũme, na kwaria yaragia ta ndamathia. Tathikĩrĩria haha kamũra-inĩ ga 12. Ĩyo nayo ĩgathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩ oho, na nĩ ĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mainamagĩrĩre. Nĩ ĩtũmaga thĩ na arĩa matũraga kuo mekage atĩa? Mainamagĩrĩre, mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere, o ĩyo yahonete, iringwo rĩayo rĩa kĩũrago. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha ũnyite rĩ, taingĩra kamũra-inĩ ga 13 tũthome kahora. Na ĩna ciama nene ĩringaga. Hau wambe ũnyite na ũkururĩre nyamũ ĩyo ĩna ciama nene ĩringaga. Na ũririkane Mathayo 24 ũrĩa yugĩte. Haha rĩu nĩtũingĩra ũhoro wa ciama. Mwathani arogocwo. Ĩna ciama nene ĩringaga, gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩkaga atĩa? Makĩonaga. Tũgwĩka atĩa? Tondũ rĩrĩa tuona kĩama kĩaringwo rĩ, tũkona mũndũ nĩaringa kĩama kĩa mwaki kĩgongona-inĩ rĩ, ithuothe tũkamuma thutha na tũtiramenya nĩ atĩa gwĩkanĩtio.
mwathani arogocwo ndiũĩ kana nĩ ũĩ kũhonania kwa Ngai witũ nĩ kũrĩ thithi, nĩ kũrĩ feelings, nĩ kũrĩ thamiri ya mũndũ, na nĩ kũrĩ na thamiri ĩyo ĩkoragwo ĩ muoyo. No thamiri citũ nĩ tondũ wa gũkua rĩ, tũtikũranaga ciama cia maheni na ciama cia ma iria irekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na nĩkĩo kuona nĩ tondũ wa waganu kũingĩha nginya igongona-inĩ cia Ngai, atungatĩri matiagaga kũhenania nĩ mahonania mĩrimũ. Nĩ ũkwĩrwo ũhũgũre gũtũ, nĩ ũkwĩrwo igego ũhagũranie igego, nĩ ũkwĩrwo ũgonyore guoko, wokaga gwĩka ũguo gakwĩra nĩ gwatambũrũka, ũkona nĩ kĩama kĩaringwo, ũkĩonagĩra na maitho maku. Ta coka haha kamũra-inĩ ga kenda, akorwo kwĩ mũndũ ũrĩ gũtũ, kũigua nĩ akĩigue. Nakuo gwakorwo kwĩ mũndũ ũrĩ maitho, kuona na akĩone. Nacio thamiri citũ iria ciĩ thĩiniĩ witũ, mũndũ ũyũ wa na thĩiniĩ waragĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ na kinyi. Nĩ ngenaga mũno nĩ Paũlũ ũrĩa akoragwo akĩ-address ũhoro wa conscience ya mũndũ. Ndiũĩ kana nĩwe gĩtagwo thamiri, ngwĩciria nĩ kĩndũ ta kĩu, mwathani arogocwo. Atĩ magatũmaga mwaki ume igũrũ ũkagwa thĩ, andũ makagegeara makamĩrũmĩrĩra, kĩrĩndĩ gĩgateng'era kĩgegetio nĩyo. No maandĩko moigĩte atĩ thĩinĩ wa Mathayo 24, tondũ no tũgũcoka na hau, reference ĩyo no ĩgũtũhe na hau thĩinĩ wa Mathayo, na nyambe ndige kũgweta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo ũthamaki wa Ngai ũtariĩ atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ, na ũthamaki wa thĩ ũtariĩ atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ, na ũthamaki ũyũ ũrĩ kuo wa thĩ rĩ, ũrenda gũkinyania na ũthamaki wa Ngai ha, ũteng'eranĩtie nginya ha, ũrutĩte wĩra atĩ ũthamaki wa thĩ ũkĩgeria kũingĩrĩra ũthamaki wa kiugo kĩa Ngai. Ahunjia matahĩtwo atĩa nĩ ũthamaki wa thĩ, nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũhũthĩrĩtwo, ahunjia magatahwo nĩ ũthamaki wa thĩ, makaga gũtaũkwo na makaga kwĩmenya. Nĩ roho ũrĩkũ ũikĩtio thĩinĩ wa ahunjia nĩgetha kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩmoime thutha kĩgegete, no matirĩ na roho wa Ngai ũyũ mũtũra muoyo. Na hau nĩ haritũ, ndiũĩ kana andũ a Ngai nĩ mekũnyita, no Ngai witũ no mwĩhokeku, mwathani arogocwo mũno. Reke tũcokere kamũra-inĩ ga 13. Na ĩna ciama nene ĩringaga, gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ, andũ makĩonaga. Kũrĩ na maũndũ matigarĩrĩire na kũrĩ na maũndũ mekĩkĩte, na ũthamaki wa thĩ ũtũrĩte ũteng'eranĩtie na ũthamaki wa igũrũ. Andũ arĩa athingu matũrĩte methetwo mũthenya na ũtukũ. Ariũ na arĩa ithe witũ, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ na ũndũ ũrona, kana nĩ kũrĩ na ũndũ ũreciria. Tũrarĩkanĩire atĩrĩrĩ, niĩ hamwe nawe rĩ, nĩ tondũ nĩ kũmathia tũramathia kiugo kĩa Ngai rĩ, tũtigaturwo nĩ gwĩciria, twĩcirie atĩ haiya ũguo na ciama ici cionekaga cia maheni, andũ makĩhenania nĩ mahona kĩgongona-inĩ, cikoragwo cithondekeirwo ũthamaki-inĩ wa thĩ. Ithondekagĩrwo ũthamaki-inĩ wa thĩ, na nĩ ndamwĩrire niĩ nĩ ngũmũhe ũhoro wothe. Mũririkane ihinda rĩrĩa ndaikĩtio handũ keheri-inĩ nĩ mwathani. Ithondekagĩrwo ũthamaki-inĩ wa thĩ nĩgetha kiugo kĩhinge. Saitani nĩ ekũhĩtithia ona arĩa amũre kwahoteka, makenderio tũcera tũnini twa nĩgetha magucĩrĩrie andũ, makaringa ciama cia maheni. Gũkoneka ta kũrĩ mĩaki ĩroima, gũkoneka ta kũrĩ kũhonanio kũrahonanio, no kũhonanio kwa Jesu Kristo gũtiũgũmagĩrwo. Batimaya ciathire kũrĩ Jesu akĩmũria, ũkwenda ngwĩke atĩa? Kwenda njoke kuona mwathani ũyũ, coka kuona. Ririkana arutwo maheo hinya na metĩkĩrio kumagara mathunagogi-inĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ihinda rĩa kũhoya rĩakinya, mathire magĩkora kĩonje thĩinĩ wa thunagogi, nja ya thunagogi, gĩthaku-inĩ gĩa thunagogi, na gĩthaku kĩu nĩ kĩheanĩtwo ũhoro wakĩo tondũ gĩakĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Suleimani. Suleimani nĩwe wakagĩra Ngai makanitha mena ithaku. Gĩkĩmoria kĩrĩa kĩo, nakĩo kĩonje kĩu kĩoria arutwo kĩrĩa kĩo rĩ, mwathani arogocwo, mathaa maitũ nĩ mathirire. Nao rĩ makĩmarora, gĩkĩmarora, arutwo makĩrora kĩonje kĩu, magĩkĩra, ithuĩ thahabu na fedha tũtirĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩ, ũkĩra wĩtware.
hatire sarakasi nĩ kũingĩra thĩinĩ wa thunagogi, nĩ kũingĩra thĩinĩ wa hekalu na kuga arĩa nĩo mahonia gĩkĩinaga ũkai muone Jesũ nĩ mwega, ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ngai ũyũ acenjetie ũrĩa tũratungata mahinda maya. Ihinda nĩ ikinyu ũheyo kiugo, wenda kũigua ũigue, wenda kwaga kũigua wage kũigua. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũciinĩ thaa 9 nginya thinacara tũkĩnyitanĩra na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho Wangari. Tuonane hwainĩ 1:30 mahoya-inĩ ma hwainĩ, na kuma 1:30 nginya 3 kuma 4 mũthenya wa rũciũ tugakorwo thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware tukĩhunjia na tukĩruta wĩra ũrĩa Ngai witũ twĩhokeire. Twaneana ciana citũ moko-inĩ maku, cioho iria ciothe ciana citũ ciohetwo nacio nĩ twaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Good night, bye bye. Madani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni, ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio nĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku Mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho.
mwathani gwathadika hotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩrwang'aragu na nyota mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio mwathani wakwembere